nĩ mambaga gũkunda ikai ũndũ andũ aiciri-rĩ ona no ũkorwo wĩna audacity mũno Ugũcũnga. Yes. Tondũ ũgĩbucia ũrĩ you are there. No andũ a Rũngai. Rũngai na Gĩthĩria-rĩ. Yes. Nĩ ũgũkoya. It is actually possible na kũrota. Gĩthĩria nĩ ũkũringa iroto igĩrĩ. Wega biũ. Ona ũndũ ikarangaga mũno kiumia kĩmwe. Ũtonete mũndũ matatu-inĩ okĩra. Hey wewe. Pore. Ni nini kijana? Hakuna. Joska nĩ ũgũcũnga. Joska rĩ. Ona andũ a Joska matirigaga tondũ nĩ marĩ rĩrĩ. Gapiro kana ka ngingo. Ũngĩkĩrwo nĩ mũndũ ũmũcerere gwake. Hwaĩ-inĩ ũkora andũ mena tũpiro tũu atatũ. Ũmenya Rwe Joska me jamu maita maigana we. Joska, mbere ya Joska nĩ mana. Joska ũhĩtũkĩte nginya Kamuru. Yes. Na jamu ya mũico anga matigaga Ruai. Rĩu Ruai nĩho rĩhũrana na jamu ya mũico. Ona Kamuru nĩ kwaingĩhire andũ wega. Proper. Yes. Ona hau nĩ harĩ kajamu haha hakuhĩ na mũkawa ũyũ wa Police Commission. Yes. Acio nĩ makundaga ikai. Joska ũgũcũnga wega. Yes. Andũ a ruti ici cia banana na gũkũ-rĩ. Nĩ kaha. No anga ikai. Ikai haha hairi-inji-inĩ hau. Kĩrĩa mekaga mũno ngari icio-rĩ nĩ mainũkaga makĩmathaga kĩrĩa gĩkũrugwo. Nyonaga mũndũ ũrathura ndengũ, banana, lemuru na karura. Acio nĩ ũkuona mũndũ ũroa minji na kangĩnyitana kidogo nĩ wona agathuku akĩmenya ũcio akinya no gwĩka atĩa no kũcihagĩra. Yes. Gĩtengera-rĩ gĩtenge ona tiga nĩ ngari tetĩkĩragio-rĩ acio nĩ mangĩrugaga ũgakinya ciĩ hĩu wakinya ũkaihũra. Gĩtengera. Thiriba gĩtengera. Thiaga kuona nyũmba ciothe Mombasa Road nĩ ciakio matawa. Kwĩrutire cima nĩ kaha. Kũu nĩ kaha. Yes. Mũndũ raingĩ ona actually andũ arĩa marathiĩ Thĩka-rĩ nĩ makinyaga mbere ya andũ arĩa marathiĩ Joska na Gĩtengera. Very true. Ideally yes. Angĩona mũndũ no athi Mũrang'a akinye mbere ya mũndũ ũrathi Gĩtengera. Wega biũ. Gĩtengera ona wehera highway-rĩ ũngĩhagĩra tũminji tũcũa-rĩ Wona Gĩtengera ngai iria ciahunjia-rĩ marekagia service na makahũmũka na inyuĩ. Gĩtengera gĩkũra ta rĩu taũni thaa ici-rĩ. Yes. Ona ingĩre mũhunjia-rĩ. Yes. By the time mũrakinya harĩa GM Mombasa Road-rĩ. Yes. Mũhunjia kĩhunjĩtie kĩhunjio kĩraihu wega. Na arĩkia first service no ya mũhothi na ikarathi tara ya angĩ. Mũtiĩ mũrakinya Cabanas. Ndio yule mũndũ mauga. Patia wimbo ingine wewe. Nĩ kwĩ matatũ cio ciĩ TV ciĩkĩragwo nginya mohoro. Ici itarĩ tũkũtũkũ. Nĩ mugaga mwĩkĩrĩrwo mohoro na mũgekĩrĩrwo. Twĩkĩrĩre taariba. Kĩra taariba we. We nĩ ikĩrĩ wifi inside. Kwĩ andũ monagĩra mohoro jamu-inĩ. Yes. There they live.
Yes. And ikiona andu aria maikara riu kundu ta Ngara, it is very addictive to live there. Very addictive. Mundu wa Ngara ndungimuthamia mutware ati 44 kana Mweki no ambe ari mu ni ku adjust. Yes. No menya andu Mweki ni maria mathaa maingi kuma ha Loisabu nginya Mweki ukira kuma tauni nginya Loisabu. Yes. Ni mathumbũrangaga. Ucoke ume tauni wathi Gĩtengera uhunjirio wenderio ndawa cia mĩnyoo wĩrwo ũhoro wa habo ucoke wĩkinya mũciĩ rĩ nĩ ũkũriganĩrwo nĩ mũberethi maĩ moka. That's a very bad experience. Horrible. Uginye hwaini uguo kore maĩ maitĩkĩte nyũmba ndio hingũra mũrango nĩ kawaida rĩ ndio kana ene nyũmba othe nĩ meranaga rĩ kuburi no mũhaka ũiname hani kana kĩrĩa ũkũnyitĩte ũige nigetha ũhorokerie kĩ guoko ũhingũre wahingũra ũguo rĩ ndũkĩambaga kũruta iratũ ndũgakĩaki carpet yaku gĩko waikirie kũgũrũ ũkaigua chublu ayo haya gani hi ndio nĩ ithatũ na kuota aba ũcemania na thani ĩrĩa ũkũrĩagĩra mũrara ĩkĩrĩa rata meri kĩbu ĩrĩa yakuĩte Jona Asa kwa ni uri nyau ukona ediro iguru yereire muiyuro thinire mire guikarika kwanja we bashara ngengure kwanja ekora riu nyumba yaku nyumba kora ha murango-ini ri yes hega step gekiritwo ho ni undu wa kurigiriria riu tutambi na kaheho kaingiraga ka step gakoywo ka step kau kangioywo inji igiri tu maĩ macoke maihũre ĩyo nyũmba nĩ karĩmĩnũ kau nĩ karĩmĩnũ na hau nĩ wamenyaga nyũmba icio ikaraga cio complete igagwo level ya floor tondũ ũkoraga maĩ marĩa me bedroom kona ĩmwe nĩ ũkũingĩria kũgũrũ ndemu igĩakwo rĩ nĩgĩjamu gĩtagwo ĩngĩihũra rĩ yes rĩrĩ jamu ĩtagwo spill over spillway rĩu nĩ bedroom aba kũhinga mũberethi ũcio anjia kũrigwo nĩ wambe ũndiru na moĩ yes kana nĩ ũmĩhinge wambe ũcoke kũrĩa uma riu achayo wetherera riu turi especially if you are a bachelor turi tu abroad aria mangi guteithiriria ete karo yes Mandowski wambaga ukauga ati woya ragi ri kumiguithia ri ukona ragi ndiri undu ire ndingenyua mai mau no urarire hau riu no ambe wethe ka bucket na gathuku kana hothe gabakuri kamwe Omenya na carpet yo ndungioya wi woike you can't probably the weight ya thimiti wempro andu tana yes amwe mama hata na huko muka establish ni ya hariku mugatwara maĩ ho uyu wako on average kiundu ta kiu gigukorete ri yes bed sheet ekuria kindu mathaa meri na nuthu yes ukiria that mess one bedroom ni 3 hours 20 minutes two bedroom is overnight two bedroom ri we heaga kindu 4 hour shift okoro ni 3 bedroom ri etha gwa kurara oroke urokere kiu gikibarua na nĩ rĩmwe nĩ ũkoraga tiwe hingũrire maĩ nĩ mũndũ wĩ igũrũ rĩaku no nyũmba yaku ĩng'ethanĩire ũũ na stairs monereirio warora mĩberethi yaku yothe
Hapa ukaorua thimu nikiatika. Wewe. Nini Kasioki? Uko wapi? Bado niko town. Tata uko town na uliwacha mubeleji kama umefungua maji na mwangika kwako kama waterfall. Ate maji natokea mpaka kwa balcony inamwagikia watu wa soko. Maji kwako nimejaribu mpaka kupunga maini haipungiki. Nando na wale makome na gatodru kwa menyo mai ni marauma ari kuhingagirwo mai andu no mahingirwo maini. Unakoseanga mbaya sana, unapigilia wewe ndio nani tena ndi peke yake kwa hii nyumba. Saa zingine tumianga akili nani. Kiatiko sitaki kusaidia kumahura. Wezi. Mimi labda nipatie 2,000 kazi za mangi. Umaguchagia. Mukona uneta mani yana. Kazi okari rais. Ma bali kone ni hedi marajo. Mathivika makuigete thi magathamia. Makudete mai wega. Yes. Giti warora ri. Ukora nitakia rangi ungi haha thi. Na ni couch. Riu ni rucio tira wira ucige nja. Horrible experience. Horrible. Na ndwaga indo ciguthuka permanently. Permanently you have to throw them away. Ugacite. Kwaja tumetha twihoto tukonaga cio haha iguru ri. No itikoro ideally wooden. Ne fiber boards. Manufactured. Cia ba wathamia. Ufa ngoro igaga thi. Yes. Kaput. Yeah. Wa meki ukaigua ni ate midi. Kuwe kiamba. Ogiacho kana monzi uko hana ta mundu wathamira kundu kuu weru. Yes. Waikara ukaigua ni kuranunga kuguma. Kiranunga kuguma. It's crazy. Thaa 10 na 30 na 8